Okaigua moko kuga thengio. Oh, good. Gakira ngai thengio ni kameme. Asante sana. Opportunity no. Tukamucokeria ngatho ni wirutiri wanyu na ngakena ni gukuona oro ringi Pastor Julius. Yes sir. Na ngamenya no murakiruta wira wa ngai. Wira wa ngai no magaturute. Tuigire tutikaritaya. Yes. Otoria you cannot retire from being a man. No yangi magakirita magecenjia. No riu ri. Oh yeah. Kana gyo gutuika atiagara wari gutuika muthuri. Akiuga agituike mutumia. That's their own. No ngai ni atwigite wega na ngethi nyingi muno kwi muthuri wetagwo personality. Eto personality. Muthuri wetagwo personality. Aiye tumugeithie muno. Mugeithie muno. No ngeretwo Katoman. Edagia ng'ombe kana. Edagia athoreka ng'ombe. Okay. Shabikite. Macharia andu aingi pio. Okay. Personality, Katoman, macharia, inyuothe, ni twamukira ngeithi na thengio tondu matingitugeithia angiko matithikagiria kameme. Ni kuonania ni athikiriria aitu na tukamacokeria ngatho muno. Andu aingi ni manjirite ndimwire karibu na makanjia ndimucokerie ngatho gucia ni tuguka hau uguo baadaye to message icio ni nyingi. No mwabe muciamukire kwa ujumla reke turore maundu maria magitumite tuke ha maciuria. Oyo aroiga men are all liars. Arume othe ni ahenania. Niguo twetu nituguka gwithitura hau baadaye. Oiga arume othe ni ahenania. Nimeolewa 13 years. Sasa niko na watoto watatu. Last year nilikuja kujua mimi ni bibi watatu. Mzee wangu ameoa bibi wawili mbele yangu na kuna watoto watatu pia. I was very shocked. Hata watu wao wote hawajai niambia. Nilikuwa nataka kujiua pamoja na watoto wangu ili asiwahi tuona. Nachukia huyu mzee sana kutoka hiyo siku. Nachukia wazee wote. Sionangi future na yeye. Stress zinanisumbua ajabu. Please help me cause sioni kama nitavumilia tena. Nyabe juge pole. Aitagega tomatoto ahenania. Gake juge atiriri. Iyo ni mwethuite. Yes. Kana ekoja. Ndigukiuga kana ciothe ni cikiojete. Hau ni athuri tondu nio magitwo ti atumia. No juge atiri pole sana. Pole sana. Tondu gutugania na mundu na ndukamenya ugacoka kumenya uyu wa gatatu ri. Kiuria giakwa bwana gatonye kuigana message iyo ri. Acio angi eri meho kana ni eri anate agatigwo no uyu mwe. Kacia meho. Na riu he muthuri anjiri atiriri. Na advice yake ndiramenyita muno. Ni mututhikirie njo ni agatuigua. Atwirire atiriri. Atumia ni mathiage through thimu cia athuri yao. Na uga muthuri uraigire. Toko ni athomaga thimu ni angiamenyire hena mundu ungi. Ucio muthuri uraigire. Na maena mutumia wake maiga atiri ni tukuhonokia micii mingi muno. Hindi ria athuri mamenya thimu cio itiri na password. Na ndathia nayo bavu. Tondu ni angiamenyete. However, tondu no amenya ndukwiyuga na ndugwika uru. Ni njui na stress riu ni urabatara kindu gitagwo support. Yes. Na support hii ando aria me hakuhi nawe na andu makwendete na muno ingiuga thie kuri andu a family yaku. Na number 2 hii kanitha gikono thia kanitha ri kwi mundu uri kanitha-ini ungiona tangi kuigua. Tondu kahinda gaka bwana gatonye ni agabatara kuitura ito speech therapy. Arie aigue ngoro yake no irahutha. Arie na ige maundu mothe magamutura na mundu ungigia na gutugwa guthikiriria. Na finally njugi atiri kuguothe kware mari go and see a counselor. Ogo gutugania muthuri uyu is not a question. No decide do kwenda guikarania nake hau hatiri thina no ndugatue matua permanent riu. We murakaru. We netutekire muthuri ni muhenania biu. Pio tondu miaka 13 ni hindi aramenya muthuri uyu ni na atumia ngiri. Agayanagia tia mahinda maya undu atumia mataramenya. Ni management. Na heo ni tuga atiriri no mwaka wita mutumia kana wita muthuri he patterns mundu aroraga na ngihota kumenya tondu ndagikorwo mundu ndagikorwo egwaku throughout. Yes. He kahinda rakwira ekuna na hau ni tuga atiriri go trust mundu ti kuga ati ndroria ciuria. Nima rimwe twiragwo go trust ati do na doubt. Trust ti kuga ndroria kiuria. Trust ni kuga atiri no nyende guthie ku wathie. No nyende kumenya kuria wira urutaga. Ukoragwo ku thiku ici ithatu. Tondu no korwo athie thiku ithatu ni ahoragia thimu.
na arĩa angĩ mamanĩnja gwata koguo tũkaiga atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo due diligence na nĩ kwenda kũmenya mũndũ thĩiniĩ na nĩho tene harĩ hega no menya thikũ ici andũ macaranagia marĩ erĩ tu gũti ona ndwa involve tata wanyu brother yaku arata aku nĩ wega kwĩraga tata ndwĩrĩria mũndũ ũyũ gũtuĩria ti ũru na irĩtu nĩ matuĩrie na anake nĩ matuĩrie tondũ andũ maingĩra maũndũ macoka makagĩa na ruo rũingĩ mũno koguo ngwĩra atĩrĩrĩ athuri ti othe ũru nĩ ta kuga ngari ciothe nĩ igĩaga accident tondũ ĩmwe nĩ yagĩa koguo ũmenye nĩ mũthuri ũcio mũru na Ngai no akũhe mwega mũno na tũtige kũmena athuri tũrĩ okuo andũ ega ehokeku bado tuko nĩ mũgĩkũiga atĩ kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe ĩyo thimũ ya mũgĩkũyũ ndĩrapara haha yes na pole sana uyu araiga muriega tuikananetie na muthuri wakwa miaka 5 kuma twahikania no riu ni anginyite ngingo tondu nduraga ndimwiraga atige kumira na nguo no ndaiguaga thia guthambia nguo ciake ngakora ihana oimira na twaria koigane gutiga no atigaga kwa hinda agacokereria na niyo nie ndi ngoro njuru nginya ngacibũ ndingĩmũhũrĩra ni kuira ngoro ngũraga ngacibũ nginya ciake ngũraga ngacibũ nginya ciake ũguo ndangiuga nĩ kwaga ngacibũ ona imira acokagia mbere ya mwana ta njĩrai ona ndakania mwana ũndũ atiga akona ithe nĩguo agagĩka mwana agĩcokerera ũyũ nĩ manyita message yake ũcio ena thĩna na nĩ beyond ona kũmira kũu no ena habit njuru muno na no menya maundu mamanjagĩrĩria primary no menya hei mundu twakorwo nacio primary wona ciamira anakora kana ukona fulana haha ũguo rĩ nĩ omire tondu amira ũguo rĩu ĩno nĩ habit formed for such a long time nĩ ta kũnyua thigara ukora mundu ũrĩa nĩ aremetwo nĩ gũtiga nĩ ũndũ ũyũ na rĩu rĩ tiwe peke yako ha nĩ ekũninda atĩrĩrĩ ha nĩ ekũninda mũndũ ũngĩ na mũndũ especially mũthuri ũngĩota kũmwĩra atĩrĩrĩ reka rĩ na ti mũthuri rika rĩake ona ũngĩcaria mũthuri mũniaru no ndũkũmwĩra nĩwe wa mũtũma arie na mũthuri waku amwĩre he ũndũ ũmwe wĩkaga mũru nerwo directly na maana no ko mũthuri tocio nĩ athikĩrĩria he maũndũ matarĩ nomo no menya tarĩ especially to yakomina na nguo it is not acceptable he andũ ona magĩthiĩ na bara ũkona nĩ anyita iniũrũ mwena ũmwe ukona ni amira fara ni iki hakuĩ aringage mundu agithie maũru andu angi ona magitua matafara na ni kundu wa public ko maundu macio mothe ti mega no ni ngiuga uyu ri ukucaria muthuri muniaru ungiota kumwira uma na mwire undu wikaga ti mwega no ucarie muthuri maybe mana korwo nake kana umui ndakarigwa atiriri muthuri wanyumira nako tondu no mwaka hingũrũ we agũthikagĩrĩria akaigua tarĩ inegene ũreka atĩ ũrahũra no sincerely nĩ tabia njũru mũno ĩtarĩ reke tũtĩkĩre andũ nĩ mabatiĩ kũrora tũmĩtugo tondũ he tũmĩtugo twĩho irritating tũmĩtugo twĩho andũ mekaga hihi ũtũire wĩkaga kuma tene no wage gũtũdrop ta kaũndũ ga picking the nose kwanja kau nĩ the worst nĩ bwana gatonye mundu angianjia gukia ciara iniũrũ agĩthogothaga agathogotha hakuhĩ ahuti hakiri kũrĩ igũrũ rĩu athogothire na nĩkĩo na ngai ici cia moko maita maingĩ cireragwo nĩ cirarehaga mathĩna ona ngundi nĩ njega thikũ ici ona no ĩtũ habit tũmwe yes eke njuge atĩrĩ bwana gatonya mũthuri ona ningĩenda kũmenya homa ĩno yake atũraga nayo nĩkĩ nĩ ona nekwenda gũthondekwo homa ĩthire tondũ ya gũkorwo nĩ allergy ĩkoragwo nayo na allergy ĩyo no ĩthondekwo na ĩhone yes ona agĩkĩonagio gũkĩmira guoronio mũthuri ona nĩ ngũyũria magĩkahikania hihi nĩ amiraga na burana na shati nĩ ngiuga atĩrĩ nĩ ambe athondekwo nĩ athiĩ thibitarĩ athondekwo kiini ya mũrimũ ũyũ tondũ ya gũkorwo hihi nĩ allergy nayo agũkorwo nĩ sinuses hiya ko na gathina ka tomati ndi agĩita kĩmira kaũndũ higa ka continuous aremirwo na nĩ gũ control nĩ ngiuga atĩrĩrĩ ona ũgĩkaga macio na nĩ mega rĩ nĩ tũmunya mũtĩ na mĩri nĩ athiĩ thibitarĩ amenywo nĩ kwe mũrwaru akĩhone nĩguo agĩtiga gũcoka gũita kĩmira na bwana gatonye ningĩ kinya handũ na ndĩmũrĩte merĩ matatũ rĩ no njige wega tũkuo tũu twake tuothe twĩna kĩmira
okaga cati ndimwe riu ni ciremire gwika atia no mivuto othe ni mitheru indo ciothe ni theru ni cine ciranemire na hindi hihi ni agakinyita no amenya twana twatua gutreino gutiga kumira na nguo twikagwo atia twikagwo haha na kacindano na kavini twikagwo gacivo na kavini ru thiini wa cati yake na thiini ri no mwikagire na kavini gitambaya ale uri akiachi hau akiaruta win out ndagitikira atua gwika uguo kona gitambaya akamenya hindi kwagio ni gwika uguo akaruta gitambaya akamiga nakio but for now by muthie thivitari niguo athondekwo amenywo ni kigirititaga maniugo make aturana homa gae kaundu konda kugera waiga kana githi no kumunye kuga athondekirwo gataita gakae riu na mwena wa thini akoke ngacifo riu namenya ciona ndigo ciene kiatai aya twaciarĩtwo anake atatu tũrũaga tũgaitana thakame nĩ twĩyũragia ciũria na tũkona thĩna nĩ mami maũthĩ tũtihanaine twamũria kĩhumo gitũ na nĩ atũkinyĩte mũico rĩu no kũhoya na gũtwĩta cindwe pastor ũyũ atũtuĩte nginya ta kĩũĩ makinya nĩ andũ bita tondũ aroiga atũtuĩte ta arũme ake tũmũthũkũmagĩre nĩ atĩa wega na yange matuite tunore hiu ni manyita kundu ku bwana gatonye ri kundu ku ti kwega kwena maundu na riu no igwe cigo cia mamu wao amega gacindwe mamuria mega gacindwe itari kumakomithia ta daimono andu acio sasa wameshindwa mare behave tandwa hote makahotwo ni reasoning makahotwo ni meciria magatuika kuya tuhiu ingiuga mucio uyu ri mamu anyu mutikumukana no amuciairie no abai muhera no muhane ta mumanuo mwite ka mucemani mureki na mwethe mundu mungeria nake kiria kiramuhe thina ri mwambe mwethe mahoya tondu bwana gatonye kundu andu maganoganira tuhiu maitanaga thakame ni undu wa maito wao ri hau hena kirumi riu kiramaria mucio cio ti mucie nomo ucio ni mucio rathi na njira ya kuonania hena kirumi ingiuga atiriri ona ni mukuvatara mahoya na ni mukuvatara kwamba kuheanira na mamu wanyu ti kwa kumuteithia no ka distance ga kwa kuheo ndeto nyingi na muhoyo ni gucugucio mamu wanyu ariti iguru ria nyuri cituike cia gukumithio na cia kunino hinya tondu hindi ya muciari iga wewe ni shindo ni daimono ruri ona mego ke behave uguo nikio kuona mare behave tandu matari na tha maranyotera thakame koguo ingiuga atiriri cari mundu wa kumuhoera namba tu mucoke mwitane kamucemanio mu identify mathina manyu meko mamu anyoko ne bia mutumagirei abai mumuheka distance okay na muno mageria mutikahutie mamu anyu mutikagotwo ni kirume ucio ndahutagio na ndarumagwo mutikahutie mamu anyu na mutikamurume ndarumagwo yes na gukorwo mutihanaine ti kuga mutire ithio mwe to mutiui tondu oya roiga ati twarora mauthi tutihanaine no na makwara na therefore no na mugia kwa ona mangikimenya ri that's therefore kana ro vitu hatutohanaine ithuothe na tutirwaga ni uthie okera mundu wetu tihanaine no makatoro wetu tihanaine no muikarania na mutahanaine ni mbegu mahanditwo makanjia gwiciria nege twarwa no ko tondu tumite handu hamwe no njwete muthakame emwe tondu mamu wanyu ni muciarite no ugo mweru ni wega muikare thi mwari na thayo muge atiri ha he undu tarathie wega turwaga niki okay ino ni kambuni ya guku bururi-ini ndakura kambuni ino itagwo Betika kambuni ino irenda guteithiriria timu cia kuria mashinani timu cia muvira kana tuga timu cia mathako na ona timu iri ikoragwo igika maundu ma unduire timu ici ni irabatara uteithio wa tumaundu tunini kana hihi no tukorwo twi tumaundu tunene na timu imwe cia mathako irabatara iratu cia guthaka nacio irabatara uniform irabatara tubeca na nikio kambuni ino ya Betika ikoretwo na mutaratara uria witagwo wa BNC no mwende guteithika mwina gathina tuma email na ugwika uguo windiria ukuingira rurenda-ini www.betika.com thaa icio guo nĩ thaa 3:10 ndagĩka 10 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County.
kurumire na hadharira cionekete ni undu wa nyumba cia biacara o hamwe na cia guikara kumomoka. Thikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Kimani wa Matangi ni mokite na mubango uretwo Rapid Response Initiative on Building Approval Compliance wa gutigirira miako yothe ina approvals kuringana na watho wa Physical and Land Use Planning Act 2019, the Building Code na mendekithia ma compliance. Thirikari ya Kiambu County nirikite kumenya ati gicunje kia 80 harĩ 100 kia nyumba cia Kiambu tihitukie ta uria watho witikiritie, na ni undu ucio aria matari na approvals ni mekurio matigirire ni maheo approvals. Watho wa kuhitukia waki wa nyumba ni wira wa kugitira muingi na andu othe ni marorio metikire kunyita mubango uyu baru. Riria wathie kuriha niguo hitukirio mwako waku ndukarihe mundu kiumbe. Watua kuriha ni thirikari ya Kiambu kuhitukira M-Pesa Paybill, USSD kana kuhitukira ofici cia sub county iria cia Kiambu. Ohoro makiria hura 0742 000 Ino fegi ni yago ko bururi-ini itago Diamond Trust Bank ni ndakwira angiko wina account guku ni uretwo nigetha kwaja we muhuri wa biacara nigetha uheo ngombo ya kuruta wira ucio uraruta toko wina account na ni wendaga mbeca cia kwambiriria ka biacara. Riu nawe ugitengera guku kwa Diamond Trust Bank ni ukunegererio mbeca nigetha wambirie biacara iyo. Wena wendaga gwika maundu ma online banking ni ugitiritwo hingo ciothe watu kuingira account-ini yaku na ugienda gukorwo kana ona nituge ugienda gukokeria na bengi no ya Diamond Trust Bank ni makuheaga unyitaniri na support ya mahinda me mothe. Tugathie na mbere na SMS atiriri pastors my wife he hindiriga gutuma SMS ku na kijabia muno na kihenania. Here's what I found on the web. Sorry. Antonelli pastors, my wife had rega gutuma SMS ko akijabia muno na kihenania. No he kaundu kamwaritie kama nie ne madimwendete ta mbere. No kiria gitumite ndimumenene riri. Ndajerire matuta hikanetie. Are girlfriend ya andu ta 8 aria njui guku kambi amwe ni aratakwa. Anga othe ni makimui no ni itamui. Nie ndoi ni muiritu mwega kumbe ni muiritu wacerangite. Ungĩigua atĩa wathi handũ ũkerwo mũkaguo makoragwo na ũyũ wathi hangi ũkerwo nĩ arutĩte nda ũyũ ũguo maũndũ ta macio na nginya nĩ ahikĩte kũndũ kũngĩ mweri ũmwe. Maũndũ macio mothe niĩ ndanjĩrĩte ndamamenyeire kambĩ kambĩ ĩyo na ndimĩthiaga nĩ kũng'ũrĩka ngwaga kũrakara nĩkĩ kaniĩ itarĩ mũndũ ahenetie biũ ũrĩa atĩ mũndũ ũrĩa mendanĩte mbere atĩ ndoĩ kũrĩa athire ati nari na boyfriend yoro imwe tu iria yamuteire kumbe wanyita ati niari kana message yake tutumira no mutumia gani atutumire message muthuri igani ahenanetie no hari aririe mani ati muthuri ndamwendete na roiga na gitumi njuge atiriri he maundu amwe matakorwo mega thiini wa kiko na tuga atiriri to mwaka ubure na ni maundu ma past relationships especially ikodwa ina ciana. He tariu ungioka he undu ungioka wajirie tariu for example he andu makoo mari ici ajirie kuga ni ndako de muici na ndaiyete bengi na ndaiyete guku ona ikoni acenjirie ri mundu ucio na ndungitikira kumuhikira muruta Saul ni ekite maundu moru bible-ini angejirie kurekia macio mothe akienda go propose ri ona ko nikio mokoro nikio ato shokire kuhikania later tondu ko agithia kiugo rekite ri maundu magathuka kungigatire history mweri past imwe ti necessary na kwenda kumenya why na girlfriend cigana na boyfriend cigana ititeithagia kihiko na riu hau niho thina uri na hako atiriri hena andu meredi gukuhe ma story na ikonu wacagurire mundu kiuga o ni ndahikia ri na mundu cio ndahiana oguo riu ri then ufatire urekie past yake watugana mundu akwira mutumia wako makamwe macio mari the past riu dinake na niwe ndatue kuhikia koguo inyue wewe na mutumia waku ni mukinya handu muthie muhanire we muherere ahenanetie na omwe ati ni njui ni wari na 1 2 3 no ni da choose kurekia maundu macio tondu gutire kengwire gutire mundu takona history yake orokotia waganu utie mundu imire matuine na ungicaria twathe no gatuona koguo nguga utie kurora past ni Paul ni ugwa henanirie no riu ucoke muikare tho mwete onawe wari na ga past gatari kega na njiguite 1 2 3 4 na ni ndienda kurimira maundu macio no ni twake kiko tondu kiria kiatumite omwende ri heka mutugo ka tumite omwende
na riu kau niko karimagirwo gakura ukora ni mwacoka level enge. Okay. Agreed, tondu kwiragwo every saint has a past na every sinner has a future. Ni akerira hindi mwagituika mundu mwega no kiria kindina kio ni riri ingiona ngarori na ndenda kumihikia ni njaga biu maundu mothe ni mega ri nari muhiki wa kiengeiri na kiengei tuturaga nake 24 hours. I mean 24 hours mahinda maria maingi tututa nake wira maita maingi ni hagirire agwetere ndikana igwe itondu riri itondu the moment ngaigua ndiroraga kiengei tofauti ne nake bona gato ekana tusemanite na kiengei ndi nake ngaigaga haya kana kio kiengei atheka kamuthekene atheka fani you see gwichire maundu mamwe mundu agirwo ni kwiyaria kaigona etwari na ng'ani mugataguo no tukirimanwo andu kahene story nyingi kana details niguo hindi ingigakinya undu ta ucio tuike no ubuka ri ndukana tuike ati tari horo wa magegania tari wa igwikana heva ngoda kwira muthuri uyu atiriri kwina athuri mana heana ona makandika makaheana testimony o makaiga ona ne mahikire airitu aria makao mari kuria aria makao mari tuira tutari twega tutuku na mutumia ucio akagukana tuika mutumia mwega muno na akagaruruka muthuri haria arahetiria ni kuhe andu nafasi ya kwari horo wa mutumia wake na muthuri to cio he moigire atiriri wende nda kumenya mari nao enda kuona uyu mutumia wake to nake muthuri angiurio past yaku no agikona na hihi yothe nderite mutumia uyu ngaiga mutumia hihi ni akihititie ni maheni for sure no riu ri ni wega ke kiko giaku tondu nduri mundu ngi ugagwakira aria wina maguteithia gutharuria na athi na mbere ugukinina giothe aka na uigi no andu na uge ndikwenda kuringicia no thikambe o muthimu umunyitete guoko kwanja munyite guoko muthenya umwe muthikambe ucio aragia tu okumuga munyitanite moko ri akaga ciugo rimu kwende mwaki hogagwo na mwaki niguo ri the mana igone ahenirio ri teta mutumia ku muthi umunyite guoko hau je anduka mutie soda munywe mukithekaga mukiguthanaga ciande mucoke muinuke story icio ciathira muthenya ucio haya ndetekania na inyuĩ biũ ataramu aitu na tũgũtithia tũthiĩ mohoro-inĩ he rwĩmbo rwĩragwo atĩ tiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ kũrĩ angĩ mahikirie gathirange na mĩciĩ yao ĩtũraga mbũgĩrĩrio which is true yeah. Anyway tũgũthiĩ na mbere thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinyĩra kinya no ririkane angĩgĩkorwo